Ngatho cia mwanya mwiroreri tukunyita ugeni na tugucokeria ngatho inyuothe muthiega na mbere na kwirorera tabarira citu tukamuhoya o ringi angikorwo urorera video citu na nduri ra subscribe tukahoya subscribe na uhinye notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi tukite ringi na Prophet Maina wa OTC na ni wega tumumenyithie ati umuthi ni tariki cigana umuthi ni tariki 10 tutigetie thiko 17 thiko 16 tukorwo tukihingura kanitha wa kuria Ruai bypass ya Ruai tukoretherwo wega the exact location ya kanitha ucio tukamuhoya munyitanire na ithwe tugithie kuhingura kanitha ucio na nitumwitite ugeni media ici ciothe cie haha tugakorwo twi kou koguo tugakiuga tariki 27 mugakorwo mugiuka kuria tukorwo tukinyitanira na ugakorwo wi muthenya wa Saturday koguo ndugeterere ati ni Sunday ugakorwo wi muthenya wa Saturday koguo mugoka nigetha tugakorwo tukihingura kanitha yo hamwe na mutungatiri ni augaga o we wiruragira tabarira ici no ugakorwo ugi support ministry yo ni wega muthenya ucio ugekinyia nigetha ukorwo ugi tap the anointing kana ugi tap the blessings ya kiria waigiriire hau kanitha-ini no muthenya wa muthi twamwita nigetha tukorwo tukiaraniria maundu mere matatu uhoro wa Ngai iguru rirauga atia kana no rikiki kana ni riraria na rikio twina ke muthenya wa muthi na ni wega kumenyithie twi media nyingi muno haha ni ngucigweta tukirikiriria no mbere ndaya reke twambe tunyite mutungatiri ugeni atugeithie alafu atwire akoretwo hana atia karibu sana. Asante thengio muno nyambe ngeithie mwiroreri witu njue ndakugeithia na ngeithi ciero mwathani ni njitagwo Prophet Maina wa OTC na ngoro yakwa ni njega na ina thayo kuma kwirigana tirega kwariria uhe andu aya kiugo twina makiria ma wiki mugaturekera muno mo maundu ni maingihaga na ni mui tukoretwo kuria tugieka kigongona kia Ngai na riu maundu macio magakorwo ringi ni maingi muno rigi kinya wanjita ngaigua mutu ucio ni muritu piu mecire ndina maingi muno turatigirira ni mwariki wakora nita kwanjia muranjia mwako ngwicira ni ko muritu muno ni turakihoka Ngai na ni turakunyita ugeni mweri 27 na gwakorwo gwi Saturday ni mweri uyu kuria bypass ya Ruai ara turaka kigongona gwira ihare sa Kamakis uguikuruka turathi na Ruai ndugukinya Ruai uguka stage itago Samata haria roi rwa Nairobi ruhitukire nikuo tukoragwo Wednesday na Friday no muthenya ucio wa mweri 27 ni ndiramwihoya muno tondu tukambiriria na musafara tugakorwo na bandi nene muno ya prison kuma haria Ruai Quickmart kana Ruai town hau niho tukanjiriria musafara tuke na musafara twabatite oguo tukekinya kanitha-ini nikio ndimwira umitera kagundo rundi guthi kanitha-ini ti hanene ni hakuhi muno na ni ngakena muno mwitikire guka thaa 2 tugakorwo twi hau tondu tugakura thaa 2:30 koguo mwitikire guka na Ngai amurathime na twende igongona riu rikagirira we ni ugoka uri thakarie haku no cio ngi na uhoro ucio ni ugakorwo wi mwega na twetereire muthenya ucio muno na no turakihoya Ngai muthenya ucio gikinya maundu maria tutarikitie makorwo marika tondu kimaramari kimwe ni giatukuire mbia cia gypsum itarikite na matawa no ndiragoca Ngai he mundu ratugurire matawa na ni njoyo na indo ici ingi no ikugurika undu uria ndirehoya muno ni turaita mucongo kure kanitha-ini ni tondu ngari ria yaku ingiingira kuu thiini kure ugikamigira kuoma ni cotton na turona no wega tondu Ngai ndu iyo na turahoya muthenya ucio gutikaura no wega kwigire kugia na mubango ti kugwa kiroho ni turaita mucongo kuu koguo ungihota gutugurira rori imwe iraima 10,000 no uremo ni 10,000 utugurire nuthu no uremo ni nuthu utugurire kuota no uremo ni kuota uge 1,000 na ucio ngi matano cionganiririo ri no kinya ni kuigana ngari imwe ya mucongo wira ucio niguo turaruta na aria mureroreire page yakwa ya Facebook ni muronire ndauga ni rori 15 na harabatara rori ta 30 koguo ni turabatara rori ingi 10 ni cito hau icio ingi ni tuitite na we ungienda gutu support Ngai no gukurathima wira ni muritu ti muhuthu naguo mwena wa sound ni tondu andu aria maranjuria tukinyitie ha horo wa kugura macini ni undu wa muthenya ucio no turetha 500,000 ni cia 2.5
turetha 500,000 twambe tuneane ona twaneana tunengerwo macini mbia icio ingĩ tũrĩhage o kahora na rĩu thikũ nĩ ithirire tũtirĩ tũraheo kinya speaker ona ĩmwe twetereire tũkinye maigana 5 na twĩna igana rĩa 50 no nĩ tũrehoka Ngai mũno atĩ maũndũ macio mothe nĩ mekwagĩrĩra we ũngĩhota gũtũgũrĩra speaker ĩmwe kana ũrĩa Ngai agũgũteithia kana microphone ũrĩa wothe Ngai angĩgũteithia Ngai nĩ agũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ekurehe Wilson Muthondu Irungu no andũ maigaga atĩ maina wa OTC nĩ kũbatithio OTC rĩ kĩbandĩ-inĩ ĩtikorwo kĩbandĩ-inĩ njĩtanagio na harĩa hunjagĩria harĩa town na kanitha ũkĩrĩ oro hau koguo njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega 0723 006 332 rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru na nĩ tũgwĩkĩra namba icio hau screen-inĩ namba ĩyo ya prophet nĩ twĩkĩraga hau screen-inĩ nĩgetha ũgakorwo wĩna ũraithi wa kuoya namba ũgakorwo atĩ ũgũthikĩrĩria nginya harĩa namba cikũgwetwo atĩ woye koguo nĩ twĩkĩraga hau nĩgetha ũgakorwo ũkĩoya angĩkorwo no ũkorwo wĩna support o yothe woye namba hau screen-inĩ ũkorwo ũgĩ-support kanitha nĩgetha igongona rĩu rĩkahanĩka mũthenya wa Saturday rĩgakorwo rĩ rĩega mũno na rĩgacĩrĩre wega nĩ ũndũ wa support yaku. Amen. Yes. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru na twĩkĩrĩgaine. Bũrũri ũrathiĩ atĩa? Bũrũri thaa ici ndũkĩrĩ na maũndũ maĩ. Kũrora ũrĩa kũrathiĩ na ndĩ wa gũthikĩrĩria mũgambo. Bũrũri ũkirĩte ki no twĩrire mũgambo ugĩte atĩa. Ndũmĩrĩri kana nĩ hingu kũrĩa tũkĩarĩtie. Ithuĩ nĩ tũkwĩraga by the way na nĩ tũgwĩtaga mũno rĩrĩa tũrona maũndũ marĩa tũrarĩtie tuona nĩ mahanĩka tũgagwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Okay, ũmũthĩ rĩ ngwenda twarie ũhoro wĩho mwega mũno wa ũrĩa andũ manyararaga ũhoro wa Ngai na ũrĩa andũ makuaga ngoro rĩrĩa ũhoro ũrĩa ũheanaga wa ũnyarara. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ me gũkũ social media aingĩ mũno matũrumaga na makinyĩte handũ magokĩrĩra ndungata cia Ngai mũno na rĩti nene mũno kinya gũkonekana ta gũtarĩ Ngai kana gũkonekana kinya ũhoro ũrĩa twaragia tũtarĩ wa ma nĩ tondũ mena hinya mũingĩ mũno no nĩ ngoga gũkwĩra gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio wĩkĩke na ũrĩa Ngai acokaga kwĩrũĩrĩra. Koguo ũikare oro hau tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkwarĩria na Ngai nĩ egũtũhe hinya tondũ ũhoro wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũgathira thũ ikĩendaga na itekwenda na tũtigatiga kũhunjia atĩ tondũ nĩ kũrerwo aca tũkũhunjia biũ na nĩ tũĩ Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Rĩu rĩ ngwenda ũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 5 no ũkĩhumbũria ibuku rĩa Atũmwo 5 nĩ ndũmĩrĩri nini ũmũthĩ nĩ gũkũneana ndũmĩrĩri ya kiugo-inĩ no nĩ gũkĩneana ndũmĩrĩri nini njuge ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda andũ marabatara kũhoya mũno na nĩ njũĩ twahingũra kanitha kũrĩa maita maingĩ nĩ tũrĩkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno na nĩ tũrĩmwĩtaga after mĩeri 2 tũkagĩa na mahoya after mĩeri 2 tũkagĩa na mahoya. Niĩ nĩ ndĩrehoya mũno na nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ ekũigua tha na nĩ egwĩka maũndũ mega tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga na Ngai witũ ena hinya na ena ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Manjeterere oro hau njetererai oro hau nĩ ndĩroka hau kiugo-inĩ mere manjeterere oro hau njeterere oro hau ndũgathethũke ndũkarenge ũhoro ti ũhoro tũrarenga nĩkĩwe rĩu rĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega raini yoka mero meterere yoka rĩngĩ mero eterere ũcio no kũmwĩra tũcemanie oro harĩa tũcemanagia harĩa ndũmĩrĩri-inĩ na nĩho rĩu tũrĩ nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ ndaiguĩra bũrũri witũ tha mũno nyingĩ mũno na ithuĩ ona korwo twaga kũheana ũhoro rĩu tũkire although tũtingĩkira Ngai atatwĩrĩte oya Ngai nĩ agatũria no andũ matingiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiheanĩte ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ tũheanĩte ndũmĩrĩri wega biũ oya kũigana na kĩrĩa andũ marabatara meke nĩ gwĩtĩkĩra kuoya ihinda kuoya kanya kau ga kũhoya na gũthaitha Ngai mũno
tondu ni njui twaguthaitha Ngai ono ha tuheanagira ndumiriri tukera andu ni twike na andu matireka na angi makoma ngoro na angi metagirira mone kana niguo kana tiguo kwina hindi iroka ya 2027 kwaje ithui turaiga kwaja we muno we uraiga one time we menyerere muno na woi kinya ria kuhoya uge na ihinda riu ria kuhoya na kuhoera atongoria a Mount Kenya tondu ugwatiro mangetheire ni munene na nie ndiriga one term ni uru kana two term ni uru no gwati uria ungetheire atongoria a Mount Kenya ni munene muno na bare ria ikumira ni kumakia andu na andu ni mekwanjia kugaruruka meciria gucenjia meciria na ngoro ciao igaruruke tondu gukugia bara igutuma wonekane andu atamatari hokeku kana mararua ni tondu waiti koguo mundu hegite kiria arenda koguo arenda guthi gwika gondu muna koguo ni makaga kuiguana ni ne gwehoya muno rigathwa Gachagua Kalonzo Musyoka kiama kia Jubilee na Wiper takiu gigitagwa the kiama thakarwa na Kenya na acio angi megugioka na Moses Kuria bari ona ciama ni ne gwenda kumwira ndamwira ta munabii wa Ngai ni muona haria mukurwira mwanjia bara 2027 muya tin mwathi kwa mukira uhotani rucine tene muno mugakorwo mugwite ni ndi kumuhenia na roho wa Ngai ndahenanagia ni matwina hinya muno na ni turaria muno na ni turahota guthikiririo muno no manjia bara gwiki undu Ngai ekurehe kianjie kugarura andu meciria na andu mambiririe kuga atiriri onaya tiega koguo ni uhuthu bara-ini iyo ri kwina andu magaikio kuo mone tari arata ona ngitha ici menao no bara-ini iyo ri ni kamamakia muno mabanganite na makagayana iti no muthenya wa githurano wa kinya mamake muno gutangathitwo ati Ruto ni acoka koguo ni ngwenda kumera atiriri ni ndumiriri ndamuhe mwaga kuigua ri inyue ruai no 2027 ni mukaugaga Reverend Maina ODC ni atwirite uguo no nguga undu ucio ngiuga egere thimo yakwa nigetha tuthome undu ucio ngiuga ni atiriri ni njui andu no maikare maria tukanire muno tondu na Mount Kenya ona no dukanire mwena uria ungi ni mebangite no marahe giti ya president no ri ithuĩ tũngĩũrio nĩ ta hena mũndũ wĩtagwo one term twetereire nĩwe tũkũhe nona koguo ri kiroho gĩkĩ kĩragiria maiguane ri kiroho gĩkĩ kĩragiria macokanĩrĩre ri nĩ gĩgũtũma mateiti ani ndamũthaithana Ngai na tondu ni muheaga ũhoro mukona andu akiroho tamatakoragwo makirikia wega ni ndamwira na unabii wa Ngai ni mukamaka muno ni ngoretwo ngimwira andu aria mathuritwo mundu uria uthuritwo giti gia president ti ayothe murona mena hinya giti gia president Ngai arenda mundu utaitite thakame mundu ugucokaniriria bururi mundu ina wendo wa andu mundu utegukorwo na bara na atekuruithia andu na ategukorwo akigirira andu igenyo kana mundu utegukorwo akiuga gavana muna ti mwega jehereria kana mahakita maria meku bunge Ngai ni arenda mundu ucio muno tondu Ngai ni arenda bururi uyu ugie na thayu na bururi ucoke haria wari na ngimwira wega Ngai mundu uria we mwene athurite ngĩigua roho wa Ngai akĩnjarĩria ni Stephen Kalonzo Musyoka okorwo mwena wanyu ri ni mugathura no mukagwa rucini rucini tene muno ni njui ni mugakorwo mukigundumira clip ino na nigetha ahote manine bara macoke mamunengere deputy president ugwitwo Matiang'i ona manengere andu acio eri na kerigathiri ndakiri na hinya wake gutikira megukimuhe tona kene arutite wira munene muno kana ni ya prime minister kana ni ya ki o kiri ari heo na heo gitike na hinya mwaga kumure gitike na hinya ni tuguka ku oriki ndemwire atiriri Matiang'i na Kalonzo manginekero ni mekuhota Ruto
na mwenda gwitikia ri mukaga kumathura nigetha mumenye roho wa Ngai ni aragia inyue thai andu angi no rucini tene muno ri ni mukaigua mundu uria wahotanu na ni mukamaka na ni mukanjia kuria atiriri tugwika atia na niguo twarumanite tugwika atia na ni acoka twamwitira one time ithuothe kinya ithuĩ tuheanaga ndũmĩrĩri tukanjĩrĩria gwetha gacĩra ga kũiguithania na andũ arĩkũ acio no niĩ ndigetha tondũ nĩ ndũmĩrĩri ona ũngĩcoka niĩ no ngathi na mbere na kũheana ndũmĩrĩri Ngai yahe tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthi na mbere na kũhũthĩra no andũ acio nĩ athure na mũndũ ũngĩ njũĩ atĩ nĩ agatuĩka president bũrũri wa Kenya nĩ mheshimiwa wĩtagwo Ndindi Nyoro nĩ akaingĩra deputy president na nĩ akaingĩra president na nĩ agakorwo na hinya mũnene mũno na ũthamaki wake nĩ ũgetĩkĩrĩka mũno na nĩ ũgakorwo wĩ mwega rĩu rĩ ndiakĩrĩkia hena ũndũ ũngĩ kuga niĩ ndakeana ndũmĩrĩri ona tũngĩrĩkia rĩ ũhoro ciĩ ti mwega ngĩciria mwĩroreri-inĩ wakĩigua na tũgacoka o haha rĩngĩ gũkwĩra mũtungatĩri nĩ augire mũkauga hena mũndũ ũgũka orie mbona tu ni siasa sijui ni nini he andũ by the way macokaga makauga atĩrĩrĩ tũmorie kĩrĩa ũmonie ex wao agakua rĩ au comment section atĩ ũmonere nake Ngai ndaragia tondũ mũndũ nĩ arenda Ngai aragia tondũ roho wa Ngai nĩ aikũrũka no wona kwĩna maũndũ maingĩ mũno ona mangĩingĩaria na maritũ mũno no ndĩ mũnabii no kinya ngacunga maũndũ mamwe tondũ mamwe rĩ no marĩa matũmaga Jeremia maikio irima no mo matũmaga Petro maikio thĩinĩ koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno hingagĩrĩria marĩa matarabatara social media marabatara ene ndũmĩrĩri mathikĩrĩrie na niĩ ũndũ ndirĩ na ũhoro na niĩ Ngai ndĩmwĩre tondũ gũtirĩ gĩtĩ niĩ ngathiĩ kũrũgama niĩ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ndamũhe ndiramwĩra ũguo atĩ tondũ hena gĩtĩ ndĩrenda na mweka maũndũ macio rĩ nĩ mũkona ũhotani mwarega rĩ ũcio mwĩtaga Kasongo mũkamwĩtaga Dadi kuma 2027 maragia Dadi wĩha wĩha Dadi niĩ nĩ njũĩ ũguo tũingĩre maandĩko-inĩ tena mũthĩ kũhe andũ kiugo thĩinĩ wa Tũmo 5 kũruti harĩ 18 5 kũruti harĩ 18 kuruti 18 Matendo ya Mitume ya thero saja kuruti hau 18 no ngĩoĩ na Biblia thimũ-inĩ yake wenda ũthome ngĩroraga andũ othe ũti mũndũ kona Biblia hui mwathani Jehova tũgĩthi na mbere thoma hau 18 nĩ maiki na kamera haya thoma no tũgũthi tondũ kwenda tũitũkĩrũgarũgaga ũguo kamĩiga ho ngaro ndũkĩnenehie maandĩko kwanja ĩno yaku nĩ ĩrĩa njega nĩ makũneneha maya no tũmathomere hau aca cokia ũguo ngĩmauma sawa no tũgũthoma nengere ĩno ĩyo sawa very nice ĩno yoyo nĩ ya kĩrĩu yaku nĩ ĩrĩa ya tene nĩ njega biũ 5 18 thank you kwanja ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo kinya na Slack nĩ ĩrĩa mheshimiwa ndamwĩrĩte nĩ kũrĩ ibuku rĩa Slack rĩkoragwo Biblia akauga gũtirĩ rĩu thoma Atumo 5:18 makĩnyitithia atumo makĩmaikia korokoro-inĩ rũgamĩre wa mbere andũ mambe mamenye andũ aya maranyitwo magaikio korokoro-inĩ rĩ mwambe mumenye nĩ atumo arĩa matũraga maumaga Jesu thutha na atumo aya kĩrĩa gĩatũma manyitwo na maikio korokoro kana maikithio korokoro nĩ tondũ wa kwaria ũhoro ũrĩa mwega ti kũiya maiyĩte ti rape nĩ mekĩte na ti kura mathiaga gwetha nĩgetha matuĩke ngabana manyaririrwo nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrũmĩrĩra Jesu angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarana na Mwathani na gũikara Ngai-inĩ no kinya wĩtĩkĩre kũnyarirwo no kinya wĩtĩkĩre gũcambio social media
no kinya maundu maria mothe mari gukoraga angikorwo ni utuite itua ria kumurumirira mwathani ni ukuhurira uhoro uria mwega muno na ni ugutuma meno ona ndumiriri ni ukiheana no kukurigia andu mari kwira kiugo gitari kiega ni tondu atumori tithwe abere atumo mari oho ona andu megwito a mathayo makuire o merigireire mundu gwito mathayo akorirwo kigongona-ini agithoma watho wa kigongona agithecwo na itimu na riria aregire gukua ri akihurwo na mahiga kinya agikua ni tondu wa ki tondu wa uhoro uria mwega ni toria wendete family yaku no ukwe thuru family yaku ukimigitira uguo noguo na ithwe twagirirwo kugitira uhoro uria mwega wa Ngai tondu ni uranyarirwo na njira nene muno mundu mwe akaingira social media akaria no akagia arumiriri ta 10,000 ciramuma thutha andu acio makagarurwo meciria andu marendete Ngai andu marathiaga kanitha makambiriria kuga andu me wira gutiri mundu utakoragwo wira tondu na thaici ndi wira wa Ngai thaici kiugo ndiraheana ndi wira-ini wa Ngai ngiumbiriria mundu wi haha ndimwire we wendete Ngai muno na we urahoya muno andu aria mahoyaga nio manyariragwo muno ukoraga kinya andu angi me mabũrũri ma Saudi marafu matietikiragio kuhoya mahoyaga na miehu angi mahoyagira kioro no ni tondu ni mendete uhoro ucio mwega wa Ngai ri makaiga ona tungiuragwo kaba tuhoere kioro kaba tuhoere bavu kaba tuhoe na mihehu tutikaiguo ni tondu ni mendete uhoro mwega wana tuma tuikio korokoro uhoro mwega wana tuma tunyararo uhoro mwega wana tuma thu ona Jesu we mweneri indirakiambo ni tondu wa kwaria uhoro wa ma na gukihonia andu kuringa ciama undu ucio niguo atumire mwathani akabo koguo na ithuĩ no kinya tutukie mwathani thuikiendaga na itekwenda tondu kwa Ngai tutikehera riu thoma nigetha andu manyite haria turi ni wira wa mwathani sawa no muraika iyo ni 19 haya 18 makinyitithia atumo makimaikia korokoro-ini no muraika wa mwathani akihingura mirango ya korokoro utuku akimoimia nja akimera atiriri thiei mukarugame hekaru-ini muhe kirindi mohoro mothe ma muoyo uyu haha ni manyito na maikio thiini na maikirio uhoro uria mwega nake Ngai ri ni aruagirira andu ake na nikio Ngai mandiko marauga atiriri Ngai agituma muraika korokoro-ini thiini andu moyo haria mainaga Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka andu moyo ro hau no matimenyaga atumuri aya marumagirira mwathani a Petro ri riu tiga haria arutaga ati ruhiu andu hau ni ho moy muno ni maikitio thiini no mari korokoro thiini ri nake mwathani agituma muraika wake uhoro-ini uria twaragia ona korwo wa meno ona korwo andu maguthinikania ni moritu kana mathina no kuri muthenya Ngai ari gutumira muraika nigetha akurute mathina-ini maria uragerera ono muthi uyu bururi witu uhana ta wi korokoro-ini no ni tondu ni twihokete Ngai ni turetikia ati bururi witu Ngai no ari tuma muraika atwehereria atongoria aria othe oru andu aria mehangagira onda ciao andu aria mataritha nigetha mwathani atume bururi ugie na thayo tondu wona guikaritie uguo gutari na thayo ni gukorwo ni kuri na andu maikirie andu korokoro-ini ya mathina angi magikirwo heho angi ni wale mafu ni maikirio korokoro matingihota kwaria aria angi ni mamaboga matingihota kwaria na nikio rona kinya andu ni atukanire angi nio maraikia korokoro na angi maraikio ni andu na angi maraikio ni Ngai na nikio rona kinya kwina andu ati nduthi kuhutania tu na ngari andu a nduthi magacina ngari kaundu ga kwaria nduthi na insurance na ngari na insurance mungiaga kuiguithania ri uhoro ucio nengeragwo insurance no riu giko kiu ureka ri ni kuga atiriri tondu kirio thoire ri ndungituika
ndũngĩcina ngari ya mũndũ na nĩ ũrenda ũkagĩa ngari koguo kwĩna mũtũrĩre waku ũraũikia korokoro-inĩ sawa na rĩu aya macinaga ngari rĩ onao nĩ marorage maũndũ ta rĩu niĩ matiĩrĩga kũngũthĩra ngari na thutha na akĩũra wa nduthi na rĩrĩa ndamũteng'erire ndamũnyita rĩ ngĩmũrekera tondũ nĩndaigire ũyũ ona ndĩ mũnabii harĩa arĩingĩra nĩho ndaingĩra ona nake Ngai akiuga ũndũ ũyũ we no ũrĩmũrekera kĩrĩa ngwĩka ndĩ Jehova ngũmũgũithia na kibikibi agũire akiuma taha agĩthiũrũrũka hau nĩ ndamũrora ngĩmũria wona nĩkĩ kĩnjĩra niĩ ndarora ngari ĩno ndagũtha ndora niĩ ndingĩhota kũrĩha na nĩ kwandĩkwo nĩkĩo ndora mũrĩ mũndũ ũngĩkĩrũgamire no Ngai ndakĩrekire one ũru rĩu rĩ no korokoro eikagia wamaheire ũhoro ũcio makĩregana naguo mũno gũkũ nenda-inĩ nĩ wonire tigana nao no agũrũki makĩrega karĩ yao ya gũthirwo na nĩ yakwa ti yao ya gũthirwo nĩ yakwa tondũ bũrũri rĩ andũ matiendaga ũma na no kinya monania atĩrĩrĩ ũcio ũgũthire rĩ nĩ aima na right ya kũngũtha bũrũri hau nĩho kinyĩte rĩrĩa ũreka ũru rĩ wonekanaga we tarĩ we wĩna right no hau ndamũrekeire ko ndamwĩrire arĩhe rĩ nduthi ĩyo ndĩngĩaumire hau borithi ciũke kinya ndĩhe tawa ũcio nona no nĩ tondũ nĩ mũndũ ndangĩgũtha tawa akĩendaga nĩ mũtino ũkaga o tũrĩa nani ingĩkorwo nĩ mũtino rĩu rĩ acio onaga makĩaria no apinga Kristo na acio nĩo rĩu tũrathoma haha matingĩgiria twarie nake mũraika rĩ rĩrĩa tũmũmaikirio thĩinĩ rĩ mũraika wa Ngai agĩũka akĩmakora korokoro thĩinĩ na korokoro-inĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na andũ angĩ bado mainyitĩtwo maikĩtio kũu thĩinĩ nake mũraika wa Mwathani akĩruta andũ acio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania ũikĩtio korokoro-inĩ ya mũthemba ũrĩkũ no ũkorwo wĩ korokoro-inĩ ya mĩrimũ no ũkorwo wĩ korokoro-inĩ ya kwaga wĩra no ũkorwo wĩ korokoro-inĩ ona wageria gũthiĩ kanitha nĩ ũremagwo nĩ mathĩna marĩa wĩ namo no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere na kũhoya ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere gũthoma kiugo kĩa Ngai ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai waku na gũthiĩ nyũmba ya Ngai tondũ aya na maikio thĩinĩ rĩ ũhoro ũrĩa maragia rĩ mathiĩ korokoro rĩ mathire na mbere na kũheana matiatigithĩire tondũ nĩ maikio korokoro rĩu kĩrĩa kĩna thĩna nĩ kabiacara gakuona nĩ gakinya handũ nĩ gacoka thĩ rĩ ũkona ta wakinya mũico ũkona ta ũtekũhota gũthiĩ na mbere rĩngĩ kana rĩngĩ ũkona wateo nĩ mũthuri ũkona ta arĩho mũico ũrona ta arĩho mũico nĩguo kwĩna athuri aingĩ onokorwo wateo na ciana rĩ gũkĩrĩ nake mũthuri ũngĩ wacereirwo nĩ kũhikania na ndangĩona mũirĩtu ũtarĩ ciana no na kũrĩ mũndũ wakuona mũirĩtu ena mwana ũmwe na no kũrĩ mũndũ ũcereirwo biũ arabatara ciana 4 harĩrĩrie tondũ mũraika wa Ngai oka rĩ okaga gũteithia we wĩ kĩoho-inĩ okaga gũkũruta korokoro agoco Mwathani kĩrĩa ũrabatara no kwĩmenyerera tondũ ningĩ rĩu no agĩũke na Ngai akorwo nĩ amũharĩrĩirie nawe ũgĩkorwo nĩ weyanangire mũno no agĩrĩirwo kwĩmenyerera tondũ kĩrĩa kĩracagĩrio tũtiracagĩria mũirĩtu nĩ tondũ wa ũthaka ũrĩa ũrĩ ũthiũ aca ona ti ũndũ wa gũthondeka njuĩrĩ ũracagĩria mũirĩtu kĩrĩa gĩtagwo mbũri rĩ nĩkĩo gĩtũmaga ũmwende nĩkĩo gĩtagwo mbũri twathi gũtarĩrwo mbũri tũkĩmatarĩra mbũri koguo ũthaka ũcio waku rĩ magũrũ macio maku rĩ noguo wonaga wĩ mũtungu kana wĩ mũceke kana o ũrĩa wothe ũhana rĩ nĩgetha ũkaima mbũri nyingĩ rĩ na kĩndũ kĩega mũthuri ũcio akũgũre mbũri nyingĩ rĩ no kinya wĩmenyerere ti ũmũthĩ wĩna mũticũ ũmũthĩ wĩna kinjo ũmũthĩ wĩna mũjaruo okini gũkũ wĩna Maathai ona ndũramenyania nawe mũtukanĩre nona rĩu ũgĩkorwo gũthiĩ na njĩra ĩyo rĩ no gũkũgũra no kũruta mbũri ũkũgũra chip na soda gũkũ taũni tondũ nĩ moĩ mũndũ nĩ ciĩrũte nona no nĩ atĩrĩrĩ ũngĩmenyerera rĩ gĩkeno kĩu mũndũ ũcio akũhikia akena rĩ nĩkĩo akũgũraga nakĩo twĩ hamwe
no ngikorwo wi mundu wa kwiyananga kana uthaka waku ni wa uitangire ni kuri hindi gakinya uragia atiriri nari korwo ni ndoi nari korwo hindi iyo wari na thina ni wakiririirie to no kuri andu airetu maingiraga ugwati-ini ni tondu wa mathina no ngini arenda riri to ni okire Nairobi ri na ni inukaga smart kwao no ni oi korwo ikaraga kuo ndagikoragwo smart ri ni arenda kuonia muciari ati uguo ndi smart ri no nyende gugwakira riu uri kora mundu uyu kinya ni aingirire magerio-ini mangi nigetha one mbia ahote guteithia muciari twi hamwe kinya forex riu ni uragibatara riri kugia na ihinda ria kugia na matua ni ndigwakira aciari akwa nyumba tondu hena mundu rume urenda kuhuthira ni ndikugurira muciari wakwa ngari kana ndikugura ngari tondu mundu ni arenda kuhuthira no korwo ni kuhikania ri reke tuhikanie iuke ngari ya kirathimo tondu rako mundu ngigurira ngari huthiro mweri umwe kana iri kana ithiete muno ithiaga iri na nuthu ugateo no gatunyo ngari nona tondu mundu no agiro kwira atiri gwiuria atiriri agiuka raumite ku ureciria no yaronete aronete aiki na ikugurira ngari iyo kana ihenya uguo ri no kinya wa bei yuri ari aronete aramagurire ki koguo hena ingi agurangire ano korega kari gaka noko kare no kamwe watu yo gathi haki gathi ruru kando ta 50 nona koguo ri ni turagibatara riri aria mehokete Ngai ni turabatara gweterera Ngai tuteguthethuka na nikio urona andu aingi ni marutitwo kwa Ngai tondu ni maronio kwa Ngai ri ta gutari na hinya na makero ni biashara irimuri no kinya ciumia urutani ucio thutha we hamwe aria irimu no aria mendete Ngai ri matingithingithika kwa Ngai wao tondu ni moi kuria maimaga na kuria maroraga koguo ni gwenda gukumiriria gutira makania wi korokoro eriku gutira makania morito mahana atia gutira makania ati riu uraigwa to kinyite muico to nginyua ndawa ndoka gukumiriria gwire aca ndukanyue ndawa muraika wa mwathani onoka no egukuruta thina-ini ucio wa murimu no egukuruta mathina-ini macio uragerera tondu Ngai witu ni atwendete na twiciragia meciria mega amen tuthie riu maruto korokoro ri mathire ku tondu ni maikio korokoro ni kuhunjia uhoro uria mwega muraika magira ri amerire ati tucokere hau tucokere 19 niguo no muraika wa mwathani akihingura mirango ya korokoro utuku kundu kwari na thigari ciarangirite to hindi ya Petro mirango ya hingurio thiini wa Tumo 12 akihingura mirango ya korokoro utuku akimoimia kuri mirango ihingukaga to kinya we umenye ikihinguka na nikio mukoraga mundu o rimwe ni ararathimiro o rimwe karigo mundu uyu na turari nake ri kai kurathire atia tondu ihinda ria kinya Ngai no kuhingura ahinguraga no ko ni ung'ang'anite muno kinya we bururi wa diaspora ukageria maundu maingi muno ukona maundu ni marituhire muno ukona maundu me dry ni ngwenda gukwihokithia Ngai ati ni hari na muthenya uroka mirango ihinguke o rimwe haya akimoimia nja akimera atiri thiei mukarugame hekaru-ini mohe kirindi mohoro mothe ma muoyo uyu manyitiro hekaru-ini makiheana uhoro wa ma na umerwo atiriri o uguo mwikaga ri na kuria muraheanagira uhoro ri cokai orokuo muthi mukahe kirindi ki kirindi uhoro no bururi uyu andu marananga no bururi uyu andu marona tatari guo o bururi uyu turahinyiririo o bururi uyu kinya wagite kinya ndawa tamenya Ngai agututeithirie o bururi-ini oro uyu na ithuĩ tutigutiga kuheana uhoro tondu kwina andu mararia aca macokire hekaru-ini kuheana uhoro wa Ngai na ithuĩ ni tuguthie na mbere andu makiendaga na matekwenda kuheana uhoro wa Ngai tondu andu aria marwaga na andu aya mari asadukai na angi mari athinjiri Ngai o aria anene koguo uhoro wa Ngai ri ni ukoraga kinya andu aria moyo uhoro muno ri nio magaruruka manjia gupingana na uhoro wa Kristo koguo ri
Are wana marahura horo wa Ngai ri ni andu moe Ngai ni andu marathoma mandiko no makagarura kirikaniro tondu ni maretha andu ao akumaima thutha ni tukumona hau ethoma aya me haha aha haya nao maigwa uguo ri magitonya hekaru-ini ruoro rugitema magitika kurutana uhoro ruoro ndikana kireke gukia ruoro ni rutui rugitema ni rucini hey ya kehoreri ndakumenyaga uguo riu ni amenya kireke gukia aya nao maigwa uguo magitonya hekaru-ini oku ruoro rugitema magitika kurutana uhoro no riri muthinjiri Ngai uria munene kahora macoka hekaru-ini no hekaru-ini yo ri o andu aria mamathitangaga ri amwe ao mari oku muthinjiri Ngai uria munene ona aria mari hamwe nake nimokire makiungania kiama ona athuri othe aria athamaki a ciana cia Isiraeli makirekia andu kuria atumo mahinguriirwo mamagirire okay nyitirira hau andu aya hauga atiriri athinjiri Ngai amwe ao aria a Sadukai ni maramenya andu aria me thiini mauga atiriri andu aria handu ha maikare thiini ri ni turekie andu mathie mamagire moke nigetha tumorage matiagirago matigario magirago nigetha morage no riria mathire ri magikora nake muraika wa Ngai akinyire mbere na maruta amen haleluya amen kuguo ri kuria andu mendaga tuthirire ri kuria thu ciendaga tuthirire ri tutigathirira kuo tondu Ngai witu ni atwiciragia meciria mega na agatwiciria meciria ma thayu amen mundu wi hau aneciria uria ungithira kana geciria uria maundu maku mangiharagana ndoka gukwira atiriri ihinda riu ritana kinya ri Ngai arogutumira muraika ihinda riu ritana kinya ri haria mabangiire gukuninira ri muraika wa Ngai agakorwo akinyite ho mbere na agakweheria amen agoco mwathani amina mauru maria mothe makoretwo kuo marigiceirie andu a Ngai ni maingi muno no ni tondu ni twihokete Ngai muno na Ngai witu ndahotagwo ithui gutire kundu tutagakinya andu aria mendaga uhoro wa Ngai uthire muraika wa Ngai ariukaga agatwikira hinya makiria tukahota kwaria nona tondu andu aria mathia kumagira mamorage andu aria mararia mararwa na kanitha wa Ngai andu acio maretha gikristiano githire tukire twitigire nitumakitio ni Asadukai na Farisai marenda tukire nikiuri murukiro ngakora kiundu kiaretio karigo gikene kiao werora kia mundu ucio gwikinya hwaini ni giaku nona tarithia tugatira tutiumanagiriria mundu anikago hake kamenya uria ukwiyanura thaingi atugate ati gwitana ati tumaniririe asa ithuĩ tũkĩrĩtwo nginya nĩ aini tũkĩrĩtwo nginya nĩ andũ a nduthi andũ a nduthi nĩ manyitanagĩrĩra ũkora nginya rĩu mangĩkũmĩrĩria nĩo maracia ũhoro ũcio mũno nĩgetha ũcambe o matigo no Ngai witũ no mwega mũraika wa Ngai rĩ rĩrĩa meciragia mamagĩra nĩgetha mamorage na meharĩrĩria atĩ andũ acio ũhoro ũrĩa mararia nĩ magarũrĩte andũ a Jerusalemu mũno na makagia na andu a kumarumirira koguo kiria kina thina ri ni uhoro uria mararia number 1 number 2 ni mararumiriro ni andu muno kuringana na uhoro uria mararia koguo ni kuri mundu kinya thaici araria arenda acio marumagirira kanitha wa Ngai matigane na uhoro ucio manje kumurumirira na ndari na kuria aramaroria arenda o atigirire andu acio matia guthie kanitha gukagia na history ate kwi mundu wariria uru wa kanitha cigithira conoka muno gutire kanitha ngithira we uguthira utige kanitha wa Ngai ndungithira tondu kanitha niguo wirwagirira ona kuru twahuro na iboko
na tuhuru na njira ciothe Ngai witu mano ariturwira andu aria mwendete Ngai a Kristiano mutigathingithike ngoro-ini cianyu ni tondu wa tumaundu turia tungiyumiria tondu wetiwe wa mbere gutungana na maundu maya ni tuona aruto ni matunganira maundu mariku macio riu areke kwa aruto na mari aha kwa na Jesu ri kinya Jesu we mwenyewe ni arakunyaniro na wao no akunyaniri no a Judas angi marakunyanira horo wa mwathani uthire andu matie guthie kanitha na Jesu arakunyaniro kinya kambo mutharabaini agekiro thumbi ya ngofia ya meigwa mutwe egekiro na hinya ikihuragiriro na kona ni ekiriro kahorari no ingiaingirire no ni tondu mari na uru nikyo meka maundu mau kumihuririria nigetha igwe ruo riu no ithu nikyo rakorwo muthenya kanitha wa Ngai no guo no ni atiriri kanitha wa Ngai muraika wa Ngai oka andu acio no marikira amen andu acio no maritigana na kanitha wa Ngai matari ere ni mundu na ndakwira weterere tutirathie muno nuna social media icio na cie guku ndakwira kwina andu mekwarahuka akwanja kurwa na andu aria acio marahura ndungata kwina andu mekwarahuka mena hinya muno mambiririe kurwa na andu aria na ndakwira haria makanjiria ukamenya andu aria ndukamaigua ringi ndeto ciana cia Isiraeli meriro ni Musa andu aria murona uguo mena hinya uguo aya murona mokite mutikamona ringi kuma umuthi na ndaiga atiriri ta ndungata ya Ngai andu acio manyarithagia uhoro wa Ngai giki sama wa kiugo kia Ngai kinya matana ciaro wari orokuo na riu wikuo na tugakua tutige githie na mbere na samboi wa kiugo kia Ngai ndu hindi ugathira koguo ri ni ta kuhura mai na ndiri na noi matingihurika tigana na bara utangihota tondu uti mundu ungihota kurwa bara ya mwathani thome hau angi niranyita kana uti utangofia thome kiugo nyitete muno ndu wina ngofia nikio taranyita ngoro gathoma Biblia urutete ngofia rejo ni uriganiiro nyitete muno na twisawa muno pio ni ugaikara uguo haya nao maigwa uguo riu 21 nao maigwa uguo magitonya hekaru-ini ruoro rugitema hau ni tuguthomete tucoke 22 no riri anene a makanga makinya ni gukoragwo na makanga kuria maandiko-ini makanga kuri undu uri waga makanga na wiro wanyukirio makanga aya na niguo ndigago kici ni kiararingaringa tugithie ni kuri makanga no riri anene a makanga makinya ni andu aria mari na hinya muno aria maiguago na nikio wonaga tariu uteti-ini tondu mahuthagira andu thi muno Biblia kumeta makanga tondu nio mahotaga gukinyia uhoro na ihenya sawa koguo ni andu mena hinya na ti andu ahuthu ni andu anene ni ma minister ti andu ahuthu ro uguo haya anene a makanga makinya ri makimaga kou korokoro-ini magicoka makirehe uhoro aria matumito anene a makanga haya hindi ya kwina micemanio ri gutumagwo andu maretwo atia micemanio ya teti aria maratumwo magathukia ri metagwo atia haya riu acio ki Biblia ni makanga tondu mena hinya wa guthi gutharuria na nikio matingituma tungatiri matingituma tumia ndigwa matumaga andu aria megutuma guthingithike koguo ni mundu ciena hinya yani tandu aya twethaga a security riu nona riu ta mundu ta Paulo imundu riu hana uguo ciena hinya nio matumo tondu mundu uragirwo athia koragori ndungigirwo ni mundu muceke gukira koguo agirio ni andu mena mahinya na hinya uyu ri umite kuri athinjiri Ngai na umena hinya wa mwiri haya nake munene wa hekaru ona athinjiri Ngai aria anene riria maiguire ciugo icio aca twi haha kiria muthini urora 23 makiuga atiriri twakora korokoro iri hinge o wega haria magutigire no mariuka makore mwathani akweheririe nao aikaria marugie o hau mirango-ini thigari irugie o mirango-ini no twarikia kumihingura ri twarikia kuhingura mirango ri twakora gutire mundu thiini twakora gutire mundu o nau haria matuikirie na haria maikagia kanitha wa Ngai nigetha uthire meciritie niho magatukora
magatukora riu ni twambatire gukira uguo matingihota gutukinyira onawe andu acio maruaga nawe acio mendaga uthire acio matakwendagira wega ndoka ukwira atiriri muthenya umwe ni makuwe muno hari ukoragwo ona kirio riaga ona ni moe mboga uthia gukerithia hau no ni kuri hindi igoka makore mwathani ni aguthamiria handu hau thoma u hangi haya nake munene wa hekaru ona athinjiri ngai aria anene riria maiguire ciugo icio makirigwo muno ni uhoro ucio wao meciria uria uri gicoka guikara hihi makirigwo ni uhoro ucio wao gwathi atia thigari itinamenya na ni ikurangire no ni maumina na ciumo hau atari mwathani araciingiza igakorwo cie TikTok sikariganiro kinya kero na TikTok ugasikeni makenywa cai makirorera Wanjiru wa waya akorwo ni mahituka ndona kinya thigari ingi ndiyo niko iracemania na mutumia mutungu muthaka muno ciothe irarugamia ngari hurwo mbica nake andu urona kiripu kau acha dikonete cigite muno cirariganagio kinya ciena mucinge kanengerero ngi mucinga nyite mauro mbica riu thigari icio no tacio icio ciari TikTok na Facebook magerigo gwaikara atia magerigo gwaikara atia micinge githi tariu koro hau harari na jabasi ciende gukua micinga ya thigari icio ciothe na kwira mangirathire nayo tondu othe gutiri utarenda nginya kuoya namba yake gutiri utarendaga mbica riu jabasi ngirokire yo kimoragite hau ucio ti gwati munene muno riria ngai arenda gukuneana aba gukwehereria hinya ucio winaguo riria ngai arenda gukuheana no agwikire matuhuhu riria ngai arenda gukuheana no akunyitithie thinga na TikTok ugakora atu maundu turia twega no marigiririo-ini maundu maku makahingicana tariu kwi mundu ubutagwo ni kurara TikTok arathire ukira rucini agakora ni acereirwo tondu gukomaga thaa 8 agikinya wira-ini akero coka muci ona koguo hena maundu turabatara kurora haya hagiuka mundu akimera atiri riu niona ni marigwo ni ate guguthia matukaniro no guo thu citu cigutukaniro no kinya marigo aya na igutuma cambĩtie ri mokereire ku makinyite hau ni undu ki hagiuka mundu akimera atiri andu acio muraikitie korokoro-ini ri marugamite hekaru-ini makirutaga andu uhoro aya maimire hekaru-ini mathie kumanyita na wale makoro ne baimire hekaru-ini tondu mekuritwo muthimu manyite mu marehe guku hekaru-ini nigetha tumatwire no matumana ri mathie kumagira ri aya nao ri aya mekuria korokoro-ini ri na wala mari hekaru-ini makiheana uhoro tondu ni muraika wa mwathani wa matengeragia koguo nawe ri ngai arogutengatengeria hindi iyo munene wa hekaru me hamwe na anene a makanga magithie makimarehe ona wega hatari ki makimarehe ona wega hatari furuga ni ndu mwathani furuga iyo yatonya tari githwairi ni gukorwo ni metigagira andu matikae kuhurwo nio na mahiga makimarehe atari na uru riu kuringana uguo wakiuga ni gukorwo ni metigagira andu matikae kuhurwo nio na mahiga koguo andu ni marumagirira andu aria mamarumagirira mamumaga thutha mari aingi muno koguo na makiuga magiro ri no metigiraga nigetha andu aria matigae kumahura na mahiga twi hamwe koguo mari na mbongi ini toto uguo micemanio tuonaga igikio mahiga ona gikundi giki na gikundi giki koguo ri aria Afarisai Asadukai mari na andu ao aria mamarumagirira na mwena uyu kwari na andu ao no aya ri mari na ikundi nene na marikia kumarehe makimarugamia hari kiama nake muthinjiri ngai uria munene akimoria atiri ithe tutiramukanirie o kumukania mutikae kurutana na ritwa riu ni ritwa ria Jesu na riu ri
nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu. Rũgothi kinya 33 tũtigotindo hau. 33. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio magĩitwo nĩ marakara makĩenda kũmoraga. Kũrĩ andũ makonaga makaigua ta maraitwo nĩ marakara. Nĩ ũndũ wa wega ũcio wĩkaga. Ũtungata ũcio ũtungataga. Kũrĩ andũ manyitagwo nĩ mang'ũrĩka na mũtirĩ a mbarĩ ĩmwe mũtiũwaine no ũguo ũreka araigua tangĩita aroria ũrĩgwa rĩ kana toguo rĩu tuge twĩna kĩgongona tũrahingũra harĩ o mũtungatĩri ũgũka nĩ tondũ nĩ anyendete ona rĩngĩ ndanjũĩ oka nĩ tondũ wa kũigua nĩ wĩra wa Ngai no nĩ kũrĩ ũngĩ kinye hau akaiguaga ta araitwo nĩ marakara nona nĩ tondũ wa ũru ndiretĩkagia ndanaria ciake kĩũndũ gĩkoraga mũndũ no Ngai witũ arotũiguĩra tha na atuĩke maũndũ mega ndenda tũrĩkie hau 34 hena kihanini tũthome hau 34 no rĩ hau kĩama-inĩ hakĩrũgama mũndũ mũfarisai wetagwo Gemalieli nake arĩ mũrutani wa watho wekĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe. Ũcio arĩ ta gavana tũrĩa twĩna gavana agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja hanini. Nĩgetha ũtaũkwo wega rĩ coka thutha raini ĩyo thutha ĩyo hau tũgũthomete 33. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio magĩitwo nĩ marakara makĩenda kũmoraga. Haya nĩ twathoma rĩu 34. No rĩ hau kĩama-inĩ hakĩrũgama mũndũ mũfarisai wetagwo Gemalieli nake arĩ mũrutani wa watho wekĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja hanini. Rĩrĩa mamakorire makiuga andũ aya tũtanamba kũmeka ũru rĩ tondũ ona macoka hekarũ-inĩ maraiguithĩka maraitwo nĩ marakara tondũ marenda kũmanina. Agĩcoka akiuga mambe maimio nja nĩgetha tũmacirĩre Ngai mwehere mwĩre ta nĩtũigue gavana augire atĩa gavana wa hĩndĩ ĩyo. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ inyuĩ andũ a Isiraeli akĩmera inyuĩ andũ a Isiraeli ha ũhoro wa andũ aya rĩ ũhoro wa andũ aya mũrenda tũũrage rĩ wemenyererei ũrĩa mũkĩrie gwĩka mwĩmenyererei ũrĩa mũbangĩte gwĩka rĩu mũndũ ũrĩa ũraria rĩ nĩ gavana arĩa arutani a watho arĩa marĩ etigĩre na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ ona tũngĩremwo nĩ kwĩrũĩrĩra rĩ ona we nawe ũremwo nĩ kwĩrũĩrĩra rĩ Ngai no akakwarahũrĩra mũndũ ũrĩa ũgoka gũkũũrĩria tondũ aya rĩ mathinĩkanĩtio mũno nĩgetha mathire no Ngai akĩarahũra mũndũ matangĩhota gũkararia makĩrwo no kinya mũthikĩrĩrie ũhoro wa andũ aya mũrenda kũmora nĩguo no ambai mũthikĩrĩrie na mwĩcirie wega unawe ngwenda gũkwĩra Ngai nĩ arĩkwarahũrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩkũrũagĩrĩra ũrĩa ũrĩtũmaga atĩ mbara cioka kana mĩrimũ yoka kana Ngai thĩna ũcio wĩ naguo Ngai no arakwarahũrĩra mũndũ na thĩna ũcio thirĩra mũthenya ũyũ. Haleluya tũthiĩ na mbere na rĩu twĩra 6 amu ihinda rĩngĩ nĩ herega gũkĩra mũndũ wetagwo Theuda gavana rĩu nĩ ũramera mũririkane hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Theuda agĩka atĩa ũrĩa wetuaga mũndũ ũrĩa wetuaga ta aya mararuma na social media Nyakanga Kĩmenyi na angĩ marathiũrũrũka na rori makiugaga anga maragia ũhoro wa iretwo rĩu anga maathani 10 ma Ngai nĩ moĩ ũhoro wa maathani kaĩ mathomaga maandĩko mainamanĩte inuĩ maathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmahingia no ona gũtakĩrĩ andũ athomi maathani ta kũrinũ ithuĩ nĩ ithuĩ twatũra tũthomaga maathani na maandĩko maugaga ona andũ arĩa maandĩkĩirwo maathani o ene tiga ithuĩ tũmakorete matiahotire kũmahingia rĩu ti ũgĩthiũrũrũka na rori ũkiuga atĩ ũraria ũhoro wa maathani twĩre weka nĩ ũhingagia we mwenyewe ũtwĩre ũhotete kũhingia maigana na mũndũ ũrĩa kinya aratũruta atĩ ũhoro wa maathani kinya mũtumia ndarĩ ũroka gũtwĩra atĩa
mathani nĩ kĩndũ kĩritũ nĩ Ngai ũtũteithagia na nĩkĩo ahumbĩraga mehia maitũ tũgatuga andũ athingu na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkĩra gũthiĩ kũhĩngĩca andũ na ũhoro wa Ngai kũgarũra andũ na ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũmonagia nĩ mũũru ũthiĩ ũkiuga atĩ mathani marĩa ikũmi anga nĩmo ngata waheirwo nũ rĩu ũhoro ũcio nĩ mũritũ ta thoma mũndũ ũcio rĩngĩ atĩ nĩ ngwenda mũririkane atĩ nĩ harĩ mũndũ wetagwo Theuda warahũkĩte wetagwo Theuda ũrĩa wetuaga mũndũ ma etuaga nĩ wa ma akĩrũmĩrĩrwo nyoma wega he mũndũ ndĩrenda nyite haha ũrĩa wetuaga mũndũ ma okay social media nĩ kũrĩ na mũndũ wĩtuĩte kũnyararithia wĩra wa Ngai etuĩte nĩ wa ma gũtirĩ mũtungatĩri mũhonoku Kenya na gũtirĩ kanitha njega Kenya ithuothe tũrĩ ahoi ngoma tondũ kwĩna mũndũ umĩrĩte ũreĩta Theuda etuĩte mwega ekaga atĩa haya no thome wega haiguĩkane ũcokere rĩngĩ amu ihinda rĩngĩ nĩ herega gũkĩra mũndũ wetagwo Theuda ũrĩa wetuaga mũndũ ma etuaga mũndũ ma na akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ ta 400 andũ 400 makumĩte thutha rĩ ti andũ anini nĩtuaga nĩma araria no ũhoro ũcio warĩ wa maheni agĩcoka akĩũragwo nao acio othe mathĩkaga niwe andũ acio othe mamumaga thutha tondũ ũhoro ũcio ndwarĩ wa Ngai andũ acio macokire kũhurunjũka ũhoro wao ũkĩaga kĩene koguo akua oragwo tondũ ũhoro ũyũ ndwarĩ wa ma andũ aya no kũhurunjũka mahurunjũkire ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ũhoro ũyũ ũraria ũtarĩ kĩene andũ aya maretho arũmĩrĩri marũmĩrĩre ũhoro wa maheni kwĩna ihinda rĩroka nĩgetha Ngai amahurunje nĩgetha Ngai amatigithũkanie na ũndũ ũcio na Ngai no orage mũndũ nĩgetha andũ arĩa makumaga thutha matige gũkuma thutha Ngai ndũndũ atangĩka na Ngai no agũthĩnie na Ngai no kũriganithĩria social media ũragio wathire kũ tondũ andũ arĩa kinya makumaga thutha nĩ mahurunjũkanire na makĩmenya wĩ mũkora wa mũndũ onaga mũndũ kaũraga atĩ tiganai na andũ aya ũkorwo ũhoro ũrĩa aragia nĩ wama no ũkeyonania no ũkorwo ti wama omĩtwo thutha nĩ andũ 400 nĩgetha mokagĩrĩre ũhoro wa Ngai ũkorwo nĩ ũhoro wa maheni ngwatanĩro ĩno no ĩgathira ona rĩu kwenda kũũmĩrĩria ndungata cia Ngai nĩ matige kwĩyũrĩria tondũ ũhoro ũyũ ũkorwo ti wa Ngai ndakwĩrwo social media ici no cirĩtũmenyithia no ũkorwo nĩ wa Ngai na ithuĩ twaragia Ngai no arĩyonania haya hena ũngĩ rĩu ũcio Theuda nĩ twarĩkania nake na thutha wa Theuda rĩu na thutha wake hagĩũkĩra ũngĩ wetagwo Judasi wa kũrĩa Galili ũrĩa wakunyanĩire Jesu no igua nathi amaririkanĩtie tigai kũraga andũ aya nĩ amu harĩ na mũndũ rĩu ningĩ nĩaria ũhoro wa Judasi matukũ marĩa matukũ marĩa andũ meyandĩkithagia matukũ macio na akĩgucĩrĩria andũ amwe mamũrũmĩrĩre ũcio nake agĩtoma kwanza arauga agĩtoma nao arĩa othe mathĩkaga niwe makĩharaganio tondũ ũhoro ũcio rĩ ndaumanĩte na ũngai nĩkĩo ũhoro ũcio watũmire na akua rĩ arĩa othe mamumaga thutha rĩ tondũ ũhoro ndwarĩ wa marĩ makĩharagana mũtungatĩri angĩthira kĩrĩa aragia kanitha wa Ngai ũthire rĩ nĩ ũgwati mũnene mũno no ũngĩtũra rĩ nĩ kuga ũhoro ũrĩa aragia nĩ wama na andũ arĩa matungatagĩrwo rĩ ndakwĩra bũrũri ũyũ korwo Akristiano maiguaga kiugo na makarũmia kana maiguaga kiugo ta mũngĩki mũĩ mũngĩki mũndũ wa mũngĩki ndiũĩ kana nĩ matũire egũthiaga Naikuru egũthiaga Mũrang'a maigue mũnene wao arathiĩ Gĩthumo eraga mũtumia thiaga akamwĩtĩria Uber ainũke agathiĩ kwĩ mũnene wao tondũ mũnene wao nĩekatĩa nĩetana na nĩ arenda tũthiĩ korwo andũ maiguaga kiugo ta andũ acio andũ acio wa mbere me ũrũmwe me ngwatanĩro na nĩ marĩ thiri
Kristiano gitire thiri twi hamwe ona tukeheria cio ona Kristiano aingi tukikiritwo kinya ni Jaruo ri kuria baba thie ni kumaiganagira riu ithu atongoria itu kuria mathie ri tuga ni gakonia ndiragurio tutiambaga gwiciria nona koguo ri kurugi Kristiano twakirumirira uria twanona ikundi ingi ciikuo ciena kio muno na ciena wendo ngwataniro kumenya muroithe wao ekuo baramuhurira Kristiano ai agikoro horo cio ti wama na akiagikua ucio ni Judas no igwa ari ona andu mamurumireire riu rikia mandiko naguo riu ngumwira atiriri o mundu ria nowe uraria na riu gukimwira atiriri ehererai andu aya tiganai na andu aya mutigane nao inyue murumanaga social media muriro ni mandiko ni line ya kaigana 38 line ya 38 sokera ringi naguo riu ngumwira atiriri ona inyue muraruma bururi ngumwira atiriri ehererai andu aya maragia maundu moru mutigane nao biu tondu riri ohoro uyu ona kana ona angikorwo wira uyu ungikorwo umite kuri andu angikorwo uhoro uyu maragia umite kuri andu ri ni uriura piu ni ukora piu no riganire okorwo horo thumereri no tuheanaga umite kuri andu ni gathira true no ungikorwo umite kuri Ngai ri no angikorwo umite kuri Ngai ri ni mureremwo ni gutuma andu acio more mutiri okorwo umite kuri Ngai ri gutiri undu mukahota gwika andu aya koguo kiria giothe kiumanite na kuri Ngai ri korwo arumo wi Ngai-ini ri no reka maundu nyundu wa Ngai ri gutiri undu makahota gugwika matigatuma more tiga hihi mukorirwo o mukuhuranaga na Ngai tondu inyue andu acio murenda kunina no gukorirwo inyue okorwo ni Ngai ri no gukorirwo murenda kurwa na Ngai no aria maundu maya mothe ni mundu munene muno arutani a watho koguo ni ta minister mundu ta governor mundu munene akimera riu maundu mau murabanga tigai okorwo ni Ngai ni megutu no korwo ti Ngai no tukeyonera andu acio mekire atia nao magitikania nake magitikania na marikia gwite aria mendaga kumanina magitikania na mundu ucio Ngai arokwarahurira mundu ugatuma andu metikania no guo ugaga Ngai arokwarahurira andu kiu ugaga gitikirike Ngai akwarahurire kiundu kigituma kinya mitandao-ini teno ritwa ria Ngai rigoco muno tutie gucambithagia tondu ari othe makorwo social media eitho heanaga ndumiriri ya maheni kana ni uhunjagia kiugo kia maheni kana ugatunya mundu kindu giake ukorwo horo ucio ndumanite na kuri Ngai no urithira no ukorwo ni wa Ngai ma no uritura twiraini akaigana turikie turikiririe nao magitikania nake na marikia gwita atumo macoke hario ri makimahurithia makimakania soma wega tathoma hau hakuhurithio ringi haya ati ni thomete uru ni hega ndenda andu aya manyite tondu metoro nao magitikania nake makiuga niguo ni twatigana nao na marikia gwita atumo macoke hario ri magicoka magita atumo tondu mari nja riu cokai ni twaria makimahurithia cietagwo atia ifoko na ti ifoko tagigia kawaida ifoko cieruo makimakania matikae gucoka kwaria ohoro ona uriku wa ritwa ria Jesu mamwirire o tore turero muthi social media ohoro wa Jesu tutigane naguo gutire kundu tuthiaga na angi makero tiganai na Jesu anga mirimu yaku na kwaga kuhika ngakoma kora mama guo ore turathi gwika tena mama riu ri maundu mau makirikuo andu aya ri makimahurithia ifoko makimahura ifoko cieruo muno yani makimatesa muno ndida kumiriria mundu umwe nuko ni urito kiboko kia murimu nuko ni urito kiboko kinya guikirio maroho ma mirimu ugaikirio maroho bia cia kuigathira angi magathira uga Ngai-ini angi magagwika maundu meruo no ni atiriri tugithi kurikia ona mwikite maundu macio mothe maugire atia makimarekia mathie magicoka makimarekia magithiira ni mahuro na ni marekio na ni mathie rikia raini ya mwico haya magikiuma kiama-ini makenete riu ni mamahura
ta imagine oreto no athiukenete okihura ru na no wahuro makiuma kiama-ini kiu makenete andu aitu kwenda kumumireria ona twahuro tutire turahuro ta tumwacio ni twagireiro ni gukena ni tondu turahuro tondu thiini witu kwenda kindu ona tutigacokanirie na andu aria maratuhura tondu ni kuona marona kwina kundu turathi hathomega magikiuma kiama-ini makenete ni undu wa uria matuitwo agiriru o kumenererio ni undu wa ritwa riu rikia mwico na matigana ritwa ria Jesu na matigana gutiga kuruta na matigana gutiga kurutana na kuheana uhoro wa Jesu ati niwe Kristo methenya yothe mari hekaru-ini ona mari kwao micii. Amen. Aito kinya makigia na hinya mahuro no makiuga atiriri makirana atiriri ni muona rugo ru twaiguithio nuona ifoko icio twahuro ni muona rugo ru twaigua musara-ini witu wa wira uturutaga wa Ngai ruo ruru twaigua ri ni rugataranirio koguo ni tukariho ndimwire ruo ruria muragerera ni rugataranirio musara-ini wa Ngai agikorwo ni ugukiriria na wende Ngai. Amen. Namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 Ngai amurathimena mwike wega na nitumwendete tugomane mweri 27 no tugukorwo tukariki tugukariki na mweri 27 no turamunyita ugeni mugetikira guka tuhingure kigongona twi hamwe tukambiriria musafara thaa 2 haria bypass ya Rwai haria Quickmart mugoka hau nigetha tume hau twi hamwe twambate uguo nyakanitha-ini na ningakena na mbeo noyo ngenyita nayo kienda mahoya kana undu wothe. Amen. Na tugakuhoya o ringi agikorwo no wende kwaraniria na mutungatiri namba yake hau agikorwo no hote wende gu support kanitha namba yake hau screen-ini ukorwo ukimuhurira na niyo yaga thimu na nikirona thimu ciake cikihurwo nginya thaa ici koguo arikia andu acio othe marahura ni agukorwo akiaraniria nao tugagicokia ngatho ni nyuo mwerorera tabarira ino nginya hau twakinya tukamuhoya o ringi agikorwo werorera video ici na nduri ura subscribe tugakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kurorera na ni wega ngomenyithie tumana Kihoreri updates tumana Kikuyu Pop tumana Janet TV tumana Kishwa Muthoni tumana Mwathi Media tumana mudogo to Mombis TV tumana Janjala mjini yo etagwo atia ni utwira hau tumana Kikuyu Star tumana Morori TV tumana Nelly Digital Kishwa Muthoni tumanake tumana Mwathi tumana Gikaro na Waboi na ginya Castro Media the biggest Kikuyu online media ginya hida ile urege bye bye tunawapenda sana asante.